Mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya Wake henjona all the way from the Githogoro Pasi. Githogoro Pasi? Yes. Kihenjo wake godona thuguri all the way from Thogonoi Pasi. No githe mundu akagweta base. Weka muroroka. Kihenjo wake godona thuguri all the way from Thogonoi Pasi. Good morning, my brother. Good morning, how are you? No ne brother kana neguka. Yeah, it can Good morning, Papa. No, I'm Grandpa. Yes. G-Papa. Good morning, G-Papa. Good morning, baby. No akemire he guriga wa gugari riko no to no augari ikara na riu Good morning, baby. Hone ru ikara na riu Koya na atia dia ikara ni gukuna kumaitiga na reira ma no re ndina thundo goko ni kurio ni rwagi rure wi Githogoro niguo ndarigwo atiriri kai rurare na huma ni ta ruratheca ruka rugo cia rwagirwo ni atiriri ha tukuria na gaciko rukarenga rukaria niguthira ukuhaka riri mugwanu ona mugwanu ni mwega kana ndogu kana kiruma ukuigirira uguo kuigirira uguo no guthece uigirira uguo ri ucoke flat. Very good. Oya na atia nie ndikire conjo kana dawa ya magego kana dawa magego rimwe niko magaga gathie thi niko magatona rimwe batata rimwe ni tuhakaga dawa ya magego kana kiruma kiu tutigo kiuria otherwise nie ndikire conjo ngarora hamwe kwenyu kukwaje gwitu thuko ni tu conjo inye muhana atia kwanja wagira waka wicowa ko ne kameme deoni on na ndaigua ndina ma energy na ni ngai nie nani reke ngwire ndaigua ndathu kugagwa atiriri githe giconjo githe getiare ko wena ma six pack na ishoka reke ngwire ona itare na six pack yu ate six pack ri six pack hohu hori eho ni kunyagana hohu to taru ndo ni pack imwe ekaigio na guko pack imwe gaikio na pack imwe gaikio ha six pack itikoragwo kou sikoragwo haha here you call here ici ngiti taragwo Shade tires. Sita mataya. Na six paundi ndigekere. No tairi negere. Oya na ate. Na ni ndokira wega. Thogono ine kwega. Ne kwega no reke ngwire. Goma ndakoma matha maigana. Matatu. Peke yake. Kucio githina. Ore gothone fatigi tiga wetu ace amanie. Fatigi. Yaku. To jigure na hare kenda. Ng'ombe. Haya. Kumbe to mundu to yaga ng'ombe ningire tumenyete. Au. Maiya ng'ombe cigana. Ithatu. Haya. Ng'ombe ithatu. Ciharukio. Ni ndauga. Mwana atagocigua gotuko. Naugaga ndo ne maiguaga. Ni ni kaingene ni ngoragwo ndine ni kimate kuiguaga. No ndajia kwira ndu tutoke. Andu mauma. Tutoke. Tokeni. Kila mtu atoke. Ndauga ndirisha-ini. Andu mauma. Tumundo tokuoneka. Haya. No ng'ombe ni igwe kaiciga mbita kure kuru. Haya. Andu atono makome na matharaitari. Ni moke gethaco kinya tohio. Reke tuurire borithi. Kamaliza mohie na kurera mini. Kura ng'ombe igeragio. Kamaliza maigua. Na mahua biringi. Ng'ombe nacio ciharuka. Ithatu. Ciharukite uguo. Na tumundo tuhotu turoneka wega ni nduma. Githaka-ini. Tuga tugoka rucini ri. Haya. Ni kuroka rucini. Ithaka-ini kurora ng'ombe. No igwa almost ni ithatu. Ogo ni meci itatu. Haya. Tome ici kuhega. Kumbe tuigaga ng'ombe utuku. Na no guthie ri cikeinukio ri. Cinokagio muthenya. Ciroreirwo. Haya. Tondu ciakinya kuria ri, ithu twakinya rucini ri, tukorire ng'ombe ithatu cia ngirini. Cieketwo atia? Makahaka rangi wa ngirini. Kari aguruki. Rĩu inyuĩ mũkĩhĩtũka ũguo rĩ, mũkona nĩ gĩthaka kĩrenyenya. Kumbe nĩ ng'ombe irarĩa. Tukorwo tukuĩte ngarani ũguo. Nĩ tũcori. Rĩu inyuĩ ona mwahĩtũka ũguo mũhĩtũkĩte ũguo rĩ. Mũtira cugurika. Mũrakĩona kĩrĩa nĩ gĩthaka. Na nĩ kwĩna karũhuo. Na nĩ ng'ombe irenyenya ũguo ikĩrĩaga. Gwacia nĩ karũhuo karahuruta ihinga. Ihinga cia ngirini. Ndamera ici ikĩrĩ ng'ombe inyuĩ. Haya. Ĩto ng'ombe cigua kuku nĩ imakire. Ciametwo na igũrũ. Na ciamaka ciana ta cia thamia kanua. Rĩu tuona magego. Haya. Tuona ici nĩ ng'ombe.
nĩ ng'ombe twagĩthiho haha rĩ no kumenya ng'ombe yake hau to ciothe nĩ hakerangi na nĩ ng'ombe ithatũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wero we nĩ ũkũmenya ciama nĩ rweciria ũrĩa ikũmenyeka hera yaku hatirĩ ũnjũragia ciũria njega yakona no ngĩia metikai no ngĩia wero weciria wero ndecirie ndacoka ndamabanga athuri atatũ ũcio mũndũ hakuhĩ na mũndũ haraihu yes honekana ng'ombe to nĩ ũyũ mwene rĩ kana nĩ kũmũkora na nĩ ũrĩa kũmũkora kana nĩ kũmũkora ng'ombe athi he mũndũ no igua gũcora mũndũ eta ng'ombe akora metaga ciathiĩ thaa ndĩrĩ athia kuga ng'ombe ĩrĩa ĩmwe na ũrĩa rĩ atĩ nĩyo yake tondũ yake nĩ hĩnju anjia kuonania rĩu enda gũtunyanĩra ng'ombe hau mũici ũrĩa ũngĩ koguo nake no mũici ũrĩa ũngĩ yake nĩ njirũ harĩ ng'ombe ĩngĩ ya mandũa matune na mahoiti na harĩ ĩngĩ ndune rĩu biũ sema nĩ wecirie ũrĩa ũkũmũgũcienja hũrĩra ona ti kwenja hũrĩra ũrĩa ngĩrĩa tondũ twacienja rĩ hekuoneka nyama hũrĩra ngure thimo ngure hiyo kahambutheri ũkana maguta matawa ũka itĩrĩria ng'ombe hoka tũbĩũ tũigana gĩthiĩ gũitĩrĩria ng'ombe ya mbere ũguo rĩ karangari wa mũgũrũki kamũndũ koima hau kau no rĩu ng'ombe rĩ na hatirĩ yaku rĩ kaice ng'ombe iria ingĩ rĩ itimabange ndirĩ na mũthikĩrĩria reke mabanga mabangane na ng'ombe iria ingĩ oya ngathĩti ng'ombe iria ingĩ rĩu nĩ rĩkũ cikuĩirwo hakiri nĩ kenjo nĩ ng'ombe ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩkũ ũkari ũndũ ũkũnyita wega tũha nĩigua tarĩ gũtemwo ngĩgua ngatita gũtemwo nĩ ta ndinatemwo oya ngathĩti haya ndandĩkĩtwo ha mbere wega na makaũrwo mbica marũgamĩte ũguo tũgetwo no kaĩ mũnyuaga mũrĩ rĩu ona mwatwĩta tũtigũka nĩ mũkũmenya tũtiarĩ rũĩ maithinga ona mwatwĩta tũtigũka nĩ mũkũmenya tũtiarĩ rũĩ maithinga ndĩ na arĩci rĩ kwĩhĩta arĩci arĩ rũĩ wita stroke 18 cap 1 andĩkĩtwo atĩ nĩ maretwo no nĩ DCI nĩ maretwo no waikũrũka harĩa kĩanda igua matirĩ maigua kĩndũ ta kĩu nĩu hamacoka makambata haha rĩ ona mwatwĩta nĩ hĩndĩ mũkũmenya tũtiarĩ rũĩ maithinga Kaya mũthoni mageng'ane reke mageng'ane andũ mena icoka metagwo makang'eng'ana ciĩtagwo njamba coka twitũ tondũ tũnini tathira hau thutha ciĩtagwo njamba nĩ ũcio na haha thutha mbeca cia covid irarĩagwo tau nĩ hĩndĩ mararuta makambĩ gũkũ Nyandarũa kamĩtĩ ya Nyandarũa ya mbunge ya Nyandarũa rĩ kuga mbeca ciothe cia covid irarĩagwo tau no nĩ hĩndĩ mararuta makambĩ kĩũria kĩworia no stroke 3 cap 18 anane amwe mathi marorwo mũndũ ũracokia makambĩ mũndũ ũraitire guoya na ndaraĩ na guoya cia covid ciothe nĩ irathũrwo cianũrĩtwo kũnũrwo itanda oiko ikũrũka harĩa kĩanda itanda ciarĩ ciũke thibitarĩ-inĩ ĩmwe iria ciacetetwo nĩ gavana itanda 83 yokire kĩmwe kĩa masaji twakiuga no sawa ĩyo thirikari haya ndakĩhiũka harĩa gatagatĩ no makarĩa maripo ni hamba izo tirio gũkora Ngai nĩ egũtũmenyerera Ngai nĩ egũtũmenya maripo no gũkũmũrwo maripo ni hamba aya wathi gatagatĩ handĩkĩtwo no mathĩna handĩkĩtwo ui tuongerere makũnia ma gũkua ndinoho na thirikari ĩtwe handũ ha gũcicinĩra aikari amwe akũnegena ndinoho manya marĩtio nĩ ndinoho
asa Alex wa Jamii Pishuri mucere-ini wake ri araumiria pick up ithatu o muthenya mucere ngunia imwe matigaitiririe mathugumo mathungura citiroko undu njohi ino itagwo ngati jikubwa jikubwa ni kunora iranora Magre nginya mathi urakiuga mathungura Alex ri maraire ku no curu ndu no ngagirira iya bado matiraruta wera matiro mareka no inya mucuru okoraga nginya iurire-ini riu ciurite ku nginya mucere wahota kwendeka riu tondu ndro mucere ndroneka Naiko ni bika ithatu ni gubangwo angikorwo itono ni ciathirire ri ona ndinoho ici ni iguthira munya ni athina ku Algo iguru bisa ogikuruka haria kera uye no hoire haria hakandere ya thimo munya ni athina ku na ni uga ciambe ihurwo mbica aikirio adil na naikiri imwe nego imwe ni ironeka ni nditu pole ni sana andu amwe no tuguteithika ni tuguteithika tondu mucere no nginya ukirio haithiru ni Miss Lucy Wangonjiri popote alipo na yasalimike akihudumu na salimie Mr. Gonjiri. Salimia Mr. Gojiri. Na pia watoto. Na tuamshukuru kwa kutuombea. Eni. Na je, mtoto mwingine wanapata lini? Ndio ile githweli. By the way. Eni. Na je, mtoto mwingine kwa hiyo liothe wanabarikiwa lini? Mutiarirwo no na uraihuria hata ni kuihore especially ale makoro hai ifuku-ini ri lead by example rebeiririe riri aria PBB taruwe tutingetiganira nawe no riu ucio ri wina mundu wake ri riu no heirwo mundu riu no heirwo mundu na ni riu njike atia ndeithiririo ni kuihuria na rithi tha ici ri ngicoka kuo tha ici uguo hiena ri ni mehia riu ma ruturiko no mabere ona Ngai ni akuohera mabere ni ukuohera ona kona matiari mehia ngirora wega ni mucanganga na mwana tono wa Ngai ri turigeka atia adiru wa bajari sura akijereha Ucio mundu wakwa reke nguire ndui ni akagora kirikaniro kiugaga koguo ndakarugirire kumwe afuaterere haya kuria kwaro andu mehinge akehingaga kuhoya biu genuine ekorea tukateri matari very genuine ndi matike moyo wega gutwara ndumiriri kuhunjia kiugo ni sawa gwikira uria kwagiriire ni sawa uyu kana mundu ina hadafu uguo tira wakiruba utakire wakiruba ona hanini taru ona ndokira mathirare marauga mekiro ni muzima mapi taru muzima angethi kuhunjia handu igwa ciangihorwo atia ithio tungiturwo mwana tutware thibitari ahuretwo athiete kuhunjia bakoragwo hana ta bebere aranithĩtie kuria kero muzima ikorwo hana uguo na arahunjia na agati-shirt gake kandikitwo muzima wines Ega majirisi ni ararugirira riri haihuria ithi Inero ya utando ikatumithome Biblia tari nyina maru to taru ni hakwa mwenyewe ndi muthi uguo ni ndarutira wira mwega we nginya wajiri nginya muturukana ni ngi mwana etagwo okejua nginya mupokoti ni kai okejua arege wetagwo ningei igwe mumathai mujaruo muthweri ici cia orea cia majangwa ni thweri ni thweri ciothe ni thweri tumiguku twanyina ithira
Tuna. Riu eno urutete wira waku. Ina fora na inya. Riu ni oracira tubati gukorwo. Riu inyuĩ nĩguo ndauga atĩ. Mararekereria wĩra ũyũ. Riu ngera gwĩtwo evangelist wa ngũnjiria atĩrĩrĩ. Athĩkĩre kĩrĩkanĩro. Orekaga. Tondu kundu kũngĩ nĩ athiĩte wega. No rĩu gũkũ nako kũmwe rĩ nĩ ararũgĩrĩra maũndũ marĩa me kĩrĩkanĩro-inĩ. Mundu ena muthuri. Tiga fogi kana tari muthuri. No riu evangelist nĩ githĩ ndarĩ nginya mwana kĩ ũhikanĩtie. Rĩu ti cũcũ. We nĩ ari. No mũirĩtu. Hatiarĩtwo atĩrĩrĩ wetwo cũcũ ndũkagĩe. Hiũria andũ. Ara nĩ ũrĩ kwa agĩtara mĩaka ĩyo. Sara rĩ. Alo